Akiaria hindi ya kuruguria mutaratara wa kuhura njeki atumia na njira ya kumahe tucui gwikuria, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augite ni mbegu arahanda ya kwanjiriria biacara nyinyi micii niguo kwirugamirira. Tui tugucoka twakura cinguku ng'ima cianjia kurekia tukumanyitithania wega na mutaratara uria turathondekire wa ciana citu gukorwo cikiria kuria thiini wa cukuru cia nasari. Aya nio megukorwo makiendia matumbi maria mekou, na koguo mutumia ucio ni arikoragwo na kahinya ga ciringi yake arahota kuhonokia oro muthenya, tondu ni ekuhota gukorwo na income ta yake ta 2,200 hatari undu ungiakite. Mubango-ini uyu wa uheani wa tucui 10 o hari mutumia umanite na kigina kiria mbunge ya Kiambu iragaire ruhonge rwa urimi kia muigana wa ciringi bilioni 2 iria MCA guku maugite megucikurira maitho niguo ihuthike kuringana na mubango. Na nigetha mahote ati nguku ciakura ni mekuhota gukorwo makioya matumbi, ni mekuhota makiendia nguku nyama na miture yakwa githii na mbere. Ni turakoretwo twahitukia budget kuria bunge na iria ihotithitie gukorwo ati ni tuhotete riu kugura njui ici, na turehoya kana tukona ati kaida karoka ni gukorwo na nguku njiganu andu mekuhota makiendia. Mbeca icio ciothe turahitukirie ta 2 billion ni ciateithia murimi nigetha na ni ciakinyira andu aria mabatarite. Ucio niguo wira munene muno na ni tukuruta. Ni mubango wamukiritwo ni atumia na ukungwiri, ende maroria thirikari ya kaunti yarire mibango ya uria mariamukagira irio cia nguku na thogora wa thi niguo maihurie kiondo kiao umithio. Engi tukorwo agituthondekera irio cigukorwo cina raithi tungihota kugura tuhote ku feed tucui tutu atuhengere tutu. No twende gavana witu aturehere thoko hakuhi niguo riria twathinja nguku citu tukona gwa gutwara na ciarekia matumbi tukona gwa kwendagia. Gavana Wamatangi akiuga thirikari yake ni yarire mutaratara wa uria megwaka githii kimwe kia irio cia mahiu na gutabarira uria indo iria itukanagio guthia irio cia mahiu imwe iririmagwo guku na kuria iria ingi iriumaga. Na mitaratara ingi mingi ya kuheana indo ta fertilizer, twina mitaratara ingi ya kunyitithania arimi itu nigetha kuringana na mutaratara turaka aggregation center tumahe nginya mite ya avocado. Othe mambiriria urimi uyu riu guku tuko twina kiganda kiria tungiwa ni self sustaining tondu customer guku ni aingi muno makiria, koguo ni twambiririe mutaratara ucio naguo na turehe oro nginya mweri wa December maundu maya mothe tuko tumarikitie na tugakorwo twina tungihota kuonia muingi wa Kiambu ati ithui ni twirutire twi serious kugarura kaunti ya Kiambu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Nyambari rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.